Irũa rĩrĩa rĩandĩkirwo nĩ mũhũri mũcarica thĩinĩ wa mbunge ya Senate Irũngũ Kang'ata rĩerekeirio kũrĩ President Uhuru Kenyatta rĩronekana gũkinyĩra atongoria a gĩtarũ kĩa Mount Kenya na njĩra itiganĩte na magavana kuma gĩtarũ gĩkĩ rungu rwa mũikarĩri gĩtĩ Francis Kimemia nĩ amwe a arĩa matakenetio nĩ irũa rĩrĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ magavana aya moigĩte, Kang'ata nĩ angĩahũthĩrire njĩra iria ibatiĩ gũkinyĩra President Uhuru Kenyatta na ikinya rĩake rĩtingĩtĩkĩrĩka. Hamwe na ũguo, ndũmĩrĩri-inĩ ya magavana nĩ yongereire kuuga atĩ rĩrĩ tirĩo ihinda rĩrĩa rĩbatiĩ kũheana matua megiĩ mũtaratara wa gũcenjia gatiba na ningĩ nĩ ihinda ta rĩrĩ atongoria mabatiĩ gũkorwo makĩnyitanĩra harĩ gũthomithia mũingĩ wĩgiĩ riboti ĩno. BBI nĩ ĩratũrehera maendeleo manene mũno. Ithuĩ ta andũ a Mount Kenya twĩna bata mũnene mũno na BBI. Na Kang'ata nĩ ũronekana wĩ gĩtumumu na ndũrona kĩndũ tondũ ũrathiĩ kũhũra BBI ĩrĩa ĩrarehera andũ aku baida, ĩrĩa ĩrarehera andũ aku maendeleo. Tũkwenda gũkwĩra umagara o kahora no ũtigane na BBI. Ngavana aya moigĩte atĩ Kang'ata ndakoretwo akĩaranĩria na atongoria arĩa makuruhanaga na mũingĩ oro mũthenya mbere ya kũheana ndũmĩrĩri yake ĩrĩa kũrĩ o nĩ woni wake arĩ ta mũndũ kĩũmbe. Kwa ndiratũmĩte Kang'ata na ndirĩ mũtongoria njiguĩte wa Mũrang'a ũratũmĩte Kang'ata na ndiũĩ ekire research yake kũ tondũ ona agĩgĩka research yothe nĩ ndĩ kura cigana ũna ciathurire koguo hihi no anjũrie gwathire atĩa kana andũ akwa maugĩte atĩa no ona gũtuĩka ona ndikuagĩra andũ acio mawoni mao nĩo magĩrĩirwo nĩ kwĩyugĩra. Twagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ twĩna ũigĩrĩrĩki ta atongoria twambĩrĩrie gũthomithia andũ aitũ ũhoro wa BBI ongorwo he andũ matara understand tũmatarĩrie wega nĩguo mamenye monire tũrahĩtũkirie mbunge ũhoro wa macani na andũ nĩ akenu. Nakuo kauntĩ-inĩ ya Murang'a kũrĩa Kang'ata nĩwe seneta, kĩhĩri kĩa atongoria matinda mwena wa Kĩgumo-inĩ igongona-inĩ rĩa mathiko na gũkũ woni ũtiganĩte wĩgiĩ marũa ma Kang'ata ũkarekererio nĩ atongoria ona gũtuĩka Kang'ata ũrĩa onake oima igongona-inĩ rĩrĩ ndanatumũka ciĩgiĩ irũa rĩrĩ. Process ĩno ya BBI ĩ haraihu nĩ tuoire signature, signature ici rĩu nĩ irathire cihĩtũkio nĩ IEBC, ciahĩtũkio Kang'ata rĩu na ithuĩ arĩa tũthurĩtwo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩaria na MCAs onao mathome nĩguo makahĩtũkia thĩinĩ wa counties, ĩcoke mbunge tũ mobilize ambunge nao mahĩtũkie nĩ tondũ wa maũndũ mega marĩa me thĩinĩ wa BBI ti tondũ wa iturwa, aca nĩ tondũ wa atĩ mbeca nĩ cigũka macinani, kaũntĩ ta ya Murang'a tũngĩongererwo birioni ikĩrĩte mũgwanja. Kaunti-inĩ ya Kiambu atongoria no monekanire kũrarakwo nĩ ikinya rĩa Kang'ata na matongoretio nĩ mũmbunge wa Limuru Peter Mwathi nĩ morĩtie Kang'ata eyeherie gĩtĩ-inĩ kĩu kĩa ũtongoria mbunge-inĩ ya Senate gũkũ nake mwonjoria David Ngarĩ kana Gakuyo agĩũkĩrĩra ikinya rĩrĩ na njĩra nene. Tũtithiaga mbara na iguoya, inũka, nĩ tũkũruta wĩra na tũkũnyitĩrĩra rũrĩrĩ. Ti Uhuru ũranyitĩrĩra please, nĩ rũrĩrĩ. Tondũ rũrĩrĩ rũrũ nĩ rũgũikara even beyond Uhuru's time. Na angĩkorwo we no ũremwo nĩ ũrĩa ũgwĩka kwanyu Murang'a, gũkũ gwitũ Kiambu nĩ tũrahota. Na nĩ twanjĩrĩria Limuru na andũ othe nĩ metĩkĩra. Loyalty kwĩ Ruto na wĩna loyalty kwĩ Uhuru ndũngĩhota kũ deliver kĩndũ na nĩ ũrathikĩrĩria opinion mũno cia, cia mwena wa Tanga Tanga gũkĩra ũrore kĩrĩa we tũkwĩhokeire ithuĩ andũ a Jubilee, ithuĩ twĩna thirikari na president ũrĩa ũkwĩhokeire gĩtĩ kĩu. Kang'ata akoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhũrĩra ndebe riboti ya BBI na irũa rĩrĩ rĩgĩtukania aingĩ wĩgiĩ matanya marĩa angĩkorwo namo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.